O tiga ngumo ya ugendi, gicigo kia ubunge kia Naivasha nikiuikaine na kuruta njorua cia muthako wa mubira wa maguru kuri irabu ngurani cia maguru bururi-ini. No ona gukiri uguo, anyiti itemi ruhonge-ini rwa mathako mwena uyu rugite njorua ici no cingihe na ciambatire ngathi ona makiria, indi kiharo giki kia mathako gutiganirio ni undu uhingaga athaki. Hindi iria turanda guthi guthaka, thukuru ni makorwo mena occasion na ringi turahetwo priority ya FKF tuguthakira hau, tutire na second option. Ntandu kiwanja ta giki uguo tutingiuka gwikira mishuma, ntandu mishumera tukorwo nayo tukorwo ya timu imwe. Tukuhoya gituike fence, ikorwo gikiwanja fence, onokorwo gitithore ko thiini, mundu wothe agitamani akamenya kiwanja kiu kinene. Na ni undu wa kwaga mitaratara mikinyaniru ya kurumbuia kiharo giki kihuthikaga ni muingi ta njira ya riuniro kuma tauni ya Naivasha guthie barabara nene ya Naivasha guthie Naikuru, angi magikihuthira kiri kiharo kia urutani wa gutwara ngari na nduthi. Lori, ngari, andu ke othe mageraga stadium na goal post cieheragio ni athaki ona manogete tondu macitiga hau already ikoragwo ithiete na ciathiire gutiri undu ungi ukoranago ningi ni twike harambe ingi ya kugura goal post. Arafu ningi kiwanja giki orona uria murona ngari nicio cirahitukira nyingi na mutingihota guthakira handu ngari cirahituka. Tungiheo kiwanja ta giki uguo, challenge ya shukuru no ethire ntandu nginya orona ithiru ta ma coaches no tuthiage go tap in schools haria marathakira tukathie tukaoya session tukambiriria kuma uplift. Kwanagia ngucanio yakinyire igoti-ini gatagati ka anyiti itemi ya mubira wa maguru Naivasha na aigithia aria matwikaga mendaga kwigwatira gicunji gia kiharo giki, na cira watuirwo gicokerio muingi, undu uria anyiti itemi aya moritie ministry ya mathako kuingirira na gutigirira matanya maria matumite kiharo giki kiheanwo ni makinyanirio. Yari ka portion nikari ka portion kanini na chairman nikari 4 acres ni tuoragia tukuga atiriri matangi aka ki stadium 4 acres hiyo tutwaranage nayo already we have the stadium. The issue was 4 acres. Agikoro president ni aratwendera ithuĩ tukorwo twi World Cup, ithuĩ ta andũ a Naivasha ithuĩ tukuhoya niguo tukorwo twi well prepared, tuheo kiwanja giki tuhote kurehe ciana ciothe haha niguo tukineana aiko he mundu ura represent Naivasha akorwo aumite na ena capability ya kuingira the World Cup class na tuhote kinya guthie to the best level we can, even final. Anyiti itemi aya metikitie kiharo giki kingithondekwo na gituike ta stadium iria ingi no kiguciririe ona ukuria wa itura riri kuhitukira eroreri a mathako. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Aningige Wanyamu.